Asante sana. My brother Bishop JJ, ndugu yangu Mwangi Zakayo, Mheshimiwa Waitito, Mheshimiwa Mheshimiwa MCA, Akristiano othe a priesthood na akamũtĩ-inĩ na arĩa othe me gũkũ, Bwana asifiwe. Tugethanie guoko, Bwana asifiwe. Asante sana. Hakwa nĩ ndakena mũno nĩ gũkinya haha na njuge Reverend Mwangi Zakayo, I am very proud of you. Na rĩrĩa ndokĩte harĩa kamũtĩ-inĩ ũkĩamũrwo, ndakwĩrire roho nĩ aranjarĩria na akanjĩra he handũ ũrathiĩ. Na ũrĩa wĩna ũira roho atĩ roho ndanjarĩirie arũgame aige. Ndona mũiyũrĩte gũkũ inyuothe ngacokeria Ngai ngatho nĩ kuona atĩ mbegũ ĩrĩa Bishop wahandire ndĩorĩire and I'm very sure nĩ gũthiĩ kũraihu. Na Bishop ũrĩa ndaigire harĩa niĩ hamwe ngũtũheire gĩtĩo wa mbere nĩ tondũ wa mbere tũrĩ arika arĩa matũĩ tũrĩ arika na Bishop JJ, na wa kerĩ tondũ nĩ baba mwega, maciaro make nĩ monekaga. Andũ arĩa othe magereire moko-inĩ ma JJ mũtĩ ũmenyagwo na kĩ nĩ matunda maguo. Koguo mĩaka ĩyo Zakayo ngũĩ mĩaka 7 niĩ ndakũrora nguona ũthiĩte wega, noguo Bishop wagweta niĩ ngwenda gũkuongerera gĩkũyũ kĩnini tondũ ndamenya wĩ mũthuri. Ngwĩre harĩa mũgumo wakũrirwo nĩ hahandagwo kĩ ithare, na wathi wakũra wongagĩrĩra ũrĩa ũngĩ. No wĩmenyerere ndũgakĩritae na ihenya tondũ nĩ ũkwanjia kũmakia andũ arĩa marĩ a rika rĩaku ta niĩ, nyone tarĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Koguo ũmenye ndũrĩ ika, wahota gwĩka kaũndũ wanjie gũtũma andũ arĩa angĩ mahũke hua, wone ta rĩu ta mahinda maitũ mekire atĩa. Rĩu no ũkona Gen Z ũrĩa mokĩte matũteng'eretie mbuga mbuga. Koguo amba ũikarange hanini ũtũhe mwĩhoko nĩguo atĩ ti kũhuka tũreka atĩa, tũrahuka. Na nĩ ngũhete gĩtĩo mũno rĩu nĩkĩo mũiguaga ngĩmũcogotha, ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, mũtikagerie kũmũcogotha. Ndĩmũcogothaga tondũ tũrĩ rika, onake nĩ anjogothaga. Ta rĩu ona ndoka ngĩmuonaga mũtandao-inĩ ngĩũka haha, ndaigua akiuga atĩ ahunjagia arorete mũndũ ena thirĩ wake. Ndarigwo nĩkĩ wanjia kwĩyarĩria wĩna thirĩ wakwa na ndira niĩ ndirakũria. Koguo nĩ akũmenyaga nĩ ndoka anjia gwĩtetera o gatene, no no ndikĩrĩ na ũru nake. Na njuge kĩrĩa ngũheire gĩtĩo again nĩ tondũ wa kwendera andũ othe wega. Bendera waiga heo ndina bata nayo mũno. Na ho ndathikĩria roho niĩ ndĩrona ta mwaka ũyũ ũgũthira ũtanyamũrĩte. Ndikuona mwaka ũyũ ũgĩthira tondũ ũguo wagweta mahinda makĩrĩ ho na hinya ũcio wothe ũraigua rĩmwe ndithiaga kamũtĩ-inĩ nĩ tondũ nĩ wanjĩrire wĩra ũcio ndaheirwo nĩ bũrũri wa gũtungatĩra bũrũri thiũrũke Kenya yothe, na rĩu tondũ kahinda nĩ gakinyu kangĩ ga gũcokia maitho na thutha, I am promising you priesthood kamũtĩ-inĩ, makanitha mau mangĩ mothe tũkũrũgama nawe kabisa kabisa, na ũkinyĩrio hau na andũ aitũ tũtuĩke a kwendanĩra wega. Niĩ ũndũ ũrĩa ũngĩmakia nĩ ingĩũka gũkũ kanitha ũyũ cingĩrĩrio harĩa kĩhingo-inĩ, ũcio nĩguo ũndũ ũngĩmakia. Mau mangĩ mothe nĩ maũndũ ma thĩ na nĩ magũthi nĩ magũthira. Nĩ ũndũ ndũngĩmakia ũndũ ta ũcio atĩ kĩ atĩ kwĩ na bendera kana gũtirĩ na bendera, mau ti maũndũ ma kũmakia. Kĩrĩa kĩngĩmakia nĩ ithuĩ tũngĩanjia kũmenana ithuĩ enyewe. Ta rĩu Bishop ona ngĩũka haha ngũkaga ũhorerie, hena Bishop ũngĩ tawe arathire mĩtambo-inĩ ya kameme aranjia gũkenerera atĩ ndabutwo wĩra, na niĩ ndĩramwĩra Ngai nĩ akũmaga thĩna na akahukia kĩ. Woi, Ngai, kareke. Koguo twendanĩre wega na tũhoanĩre maũndũ mega. Na niĩ ona Bishop ona ũngĩhoya atĩ ndigacokio wĩra, Niĩ ndeka mathabu mathabu nginya ma roho nginya Pythagoras ndirona ũkĩheo wĩra ũcio wakwa. Ngai, Ngai, Ngai. Koguo ũgwĩteithia nakĩ? Eh? Ona ingĩtunywo gĩtĩ kĩu rĩ, na we ndwĩre ndengerwo rĩ, nĩ weteithia kweli? Tũtituĩke andũ a kwendana wega. Na kĩu nokĩo kĩnyũrũrio kĩrĩa tũrona. To niĩ he kĩũmbe niĩ ndĩ ta mũndũ, but nginya andũ a nyũmba ĩno itũ ũguo Waititũ wagweta mitandao tũtiraingĩra, tũrerwo atĩ o harĩa mwaimire 41 against 1 nĩ yacoka. No ndĩ na ma Ngai no ũkũrora rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Ingĩkwĩra nĩ ithuĩ no ngũhenie. Ngai ũcio watũrutire mĩaka 24 ya ũthamaki wa Gathimbu tũhinyĩrĩirio, ona haha no gũtũruta na tũtikũhuka, na gũtirĩ kũndũ rũrĩrĩ rũrũ rũrathiĩ. Niĩ ndarora mbere ndona Ngai aramba gũtũcokia na thĩ nĩgetha eke atĩa, atwambararie. Na ndũgathake na mũndũ waragĩrio nĩ roho, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũkũhinga. Kĩrĩa tũgwĩka no ũguo twagweta ũguo, iti twoiga twendane, tũnyitane, na ndĩna ma Ngai nĩ akũigĩrĩra moko make igũrũ rĩa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ na akũrũtwara handũ hanene harĩa atarĩ arũtwara. Twĩna mathĩna maingĩ, mathĩna ma kwaga mbeca, mathĩna ma mawĩra ma ciana ici citũ. Maũndũ maya mothe matingĩhotwo nĩ hinya wa mwĩrĩ, no nginya roho aheo kamweke. Na Bishop, Reverend, nĩ ngwenda gũkwĩra rũgendo rũu ũrathiĩ, rũgendo rũu ũrathiĩ na tondũ ũtanamba gũthiĩ kũhunjia Judea no nginya wambe ũhunjie kĩ Jerusalemu, tondũ andũ aya aitũ nĩ maranyũrũrio mũno. Karavani ĩyo yaku ndĩkambe kwambĩrĩra kũndũ kũngĩ, yambe yambĩrĩre gũkũ gwitũ thĩinĩ wa Jerusalemu ĩno ĩtagwo Mount Kenya. Na twaria na Brandon, haha Brandon, Brandon ĩkũ? Toka haha nĩgetha ndũgakĩge maguta nĩ mahenanirie. Na twarĩkanĩra na mwanake ũyũ twaiga for the next 12 months, o mweri o mweri, kũrĩa ũgũthiĩ Bishop, kũrĩa mwana ũyũ waku agũthiĩ, setup ĩno yothe ĩkĩtwo. O mweri o mweri ũyũ Brandon twarĩkanĩra nĩ ndĩrutaga 1 million shilling every month nĩgetha setup ĩno wĩra waku Mwangi Zakayo hamwe na Kirori no mĩmero na kiugo na Bibilia nĩguo mau mangĩ mothe ũndigĩre, tokorwo nĩkĩo Ngai aranjeheragĩria gĩtĩ nĩgetha ndirikane ti niĩ mũnene. Ngai twamũrathime na mwĩkega. Asante sana, thank you. Mimi nipungue, wewe.